atumia sisi. Kaingĩ atumia mĩciĩ-inĩ nĩ monekaga ta matagĩrĩirwo nĩ kũheana mawoni mao megemainie na gũkũria mĩciĩ, ũndũ ũrĩa hihi nĩguo ũcũngagĩrĩria atumia kuuma ihoto cia kũgaĩrwo indo cia aciari ao ona kana athuri ao. Ũgai wa indo kũrĩ airĩtu na atumia nĩ ũndũ wanatumũra ndereti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria mwena wa Nyĩrĩ thutha wa igoti inene rĩa kaunti ĩyo mwaka mũhĩtũku kũhĩtũkia atĩ airĩtu marĩ na kĩhoto gĩa kũgaya aciari ao o ta ciana cia anake. Nginyagia ũmũthĩ ũndũ ũyũ no ũkoragwo ũgĩthugundwo nĩ mũingĩ na arĩa maheanĩte mawoni mao megemainie na airĩtu na atumia gũkorwo makĩgaĩrwo igai. Kila mtoto ako na haki kwa wazazi wake, so watoto wote wanafaa kupewa ile wanafaa kupewa kipaumbele. Mwanamke na kijana wote ni wako the same level, so wanawake pia wanafaa kupewa hata kama ni ardhi, kila kitu wanafaa kupewa kila kitu equally. Mũirĩtu nĩ abataire kũgaĩrwo tondũ kũringana na ũrĩa tũciarĩtwo twĩ anake na airĩtu, na mũirĩtu no mwana wa mũthe, koguo nĩ abataire kũheo kĩrĩ igai rĩake, either mũhiku kana atarĩ mũhiku. Mabatie kũheo tondũ gũtirĩ mwana wa ndana wa mũgongo, ona nĩ gũkorwo makorwo maciarĩtwo na nĩ mabatie mũno gũkoragwo makĩheo ũgai. Tabitha Nyagũthiĩ kuma mwena wa Gatũndũ nĩ mũtumia waikaraga na kĩeha kuona igai rĩake nĩ rĩatunyirwo nĩ bamĩrĩ ya mũthuri wake thutha wake gũkua, ũndũ ũrĩa watigire ciana ciake na thĩna mũnene, akiuga onacio itirĩ na mwĩhoko wa gũkona igai rĩa ithe. Ũkĩrĩkia gũthikanwo ũguo, nyũmba yakwa no kũhingwo yahingirwo na ĩkĩhingĩrwo na indo ciothe iria ciarĩ thĩinĩ. Rĩu hau nĩho ndonire gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ciana ciakwa ngĩcinengera aciari akwa cigĩũka mwena wa Nyahururu. Na niĩ rĩu ngĩambĩrĩria gũtindĩkana na andũ aya nyone kana nĩ mekũhingũrĩra nyũmba yakwa, tondũ hĩndĩ ĩyo ona ndonete biũ rĩu nĩ manyingata to manjĩre gũtirĩ kĩndũ gĩaku gũkũ na nyũmba ĩno ti yaku na umie ũthiĩ biũ na tũtikũĩ. Nyagũthiĩ ona thutha wake gũthiĩ igoti-inĩ gũcokerio indo, bamĩrĩ ya mũthuri wake no yacokire gũkinyĩra indo, ruo rũrĩa atũire naruo ngoro-inĩ. Andũ aya mena mũgũnda yao na nĩ marathimĩtwo mena nyũmba ciao. Acio maikaraga UK magũrĩte manyũmba manene mũno gũkũ Kenya. Ti mũndũ ũmwe auge atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno tũramĩenda ya mĩcemanio rĩ, ũka tũkũhe ĩno ya ĩngĩ ũikare. Kũringana na wakiri Charles Marumbe, nĩguo kũhũthia maũndũ ma gũkinyĩra kĩhoto kĩa harĩ ũgai wa indo, atumia rĩrĩa maingĩra kĩhiko-inĩ nĩ wega mũndũ gũtigĩrĩra nĩ andĩkithia kĩhiko gĩake. Note that the first step when your husband dies, you go to the chief's office. The chiefs and assistant chiefs have been trained on what happens when a person dies in relation to the property. The chief will write a letter to the registrar of the High Court of Kenya saying that the deceased hailed from my location or sub-location. He left the following people surviving. Number one will be the wife. Oho Marumbe nĩigĩte kũringana na watho, ũgai wa indo ndũkũranaga mwana wa mũirĩtu kana wa mwanake. But according to the way our laws have been framed, girls are also, or daughters are entitled to inherit of the property of their father. O ũrĩa matukũ marathiĩ magarũrũkĩte, ũguo noguo mũingĩ naguo ũrathiĩ ũcenjetie meciria, gũkũ andũ aingĩ makĩendekithia atumia makoragwo makĩheo igai rĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Kĩhara.